Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩingĩra hau hetagwo ha gũtiriha ndagĩtarĩ. He mũndũ ũrauga ritho rĩake rĩrorire. Ritho rĩakwa rĩrorire rĩrona nduma, thutha wa mathaa 2 rĩracokia ũtheri no ndũnacoka wothe. Thĩna nĩ kĩ? Rĩtirĩ rĩakorwo na thĩna. Na nĩ nguonete ũngĩ haha nake ũrauga maitho make marathiĩ makĩonaga nduma. What could be the problem? He ũngĩ ũkuga ahinga ritho rĩmwe arona tarĩ njata. Tarĩ njata. Mathĩna ma maitho nĩ mongererekete na mongererekete maingĩ especially tondũ mĩrimũ nayo lifestyle ĩrĩa tũrauga okorwo nĩ mĩrimũ ya cukari, okorwo nĩ mĩrimũ ya pressure nĩ yongererekete. Na he maũndũ tũtendaga kũrarĩria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩceka. Number one, ritho gũtura. Two, kuona indo igĩrĩ diplopia, kuga nĩ ũrona mũndũ ũmwe ũkona andũ erĩ. Three, either, na diplopia no either korwo ritho rĩmwe kana merĩ. Kana kuona nduma ta curtain yacokio. Kana rĩngĩ kuona njata icio scotometers icio arauga. So tũgĩtrain rĩ, nĩ harĩ training handũ tũkinyaga mwarĩkia medical school harĩ mũndũ o mũndũ athiaga. Na andũ erĩ mahũkaga mũno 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 rĩ, nĩ ndagĩtarĩ wa magego, dentist. Dentist athomaga, we agathomera tu magego. Na nĩ nyonete andũ magĩkira makauga, ai ũcio no ndagĩtarĩ ũraugire ndekũni control, atĩ ndekũngũra igego anjokie kũrĩ we ũthondeke pressure nĩguo njoke kwa igego. Ĩhĩ, ndagĩtarĩ ũcio areka ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ndagĩtarĩ ũcio agĩrĩirwo gũgũcokia, pressure yagĩre, cukari yagĩre, akũre igego. Tondũ we athomeire igego. Na ũngĩgakora angĩgũkũra igego kana ũkore kĩ rĩ, we igego rĩaku rĩhutio nĩ dentist. Ithuĩ tũĩ rĩatura rĩagĩa infection tũthondeke tũgũikie kũu. Ũrĩa ũngĩ nĩ wa maitho, ophthalmologist. Na twĩre andũ aitũ ũtiganu wa maũndũ. Optician nĩ ndagĩtarĩ ũthomeire maitho, no mũno athomeire gũthima maitho na gũceka pressure. Ophthalmologist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire rĩu the next level, specialist wa maitho. Surgery, Surgery, kĩ, kũrora pressure, gwĩka atĩa. Ona actually ũngĩtũnengera nyamũ icio mekaga imwe tũtirĩ, niĩ ndirĩ ndona tũticiũĩ tondũ icio nĩcio mathomeire. Mũndũ ũyũ aroke, okorwo nĩ ũmũthĩ na harĩa arĩ no akinyĩre ophthalmologist, na ndikũgweta thibitarĩ, okorwo no akinyĩre ophthalmologist, ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa ritho agatuĩka specialist, thiĩ kuo o ũmũthĩ. Tondũ ritho rĩu rĩahota gũkorwo nĩ rĩrĩa detached, retinal detachment, nĩ rĩra bleed na kũu thĩiniĩ, macular you know, yahota gũkorwo nĩ kaũndũ, nĩ kaũndũ wa, o ũrĩa ũrakaiga ritho rĩu nĩ rĩkũra biũ. Thiĩni kwa ndagĩtarĩ wa maitho, na nĩ mokire, nĩ aingĩ, especially most, almost every town, na ũthiĩ kwa ndagĩtarĩ wĩtagwo ophthalmologist. Specialist wa ritho. Tondũ na oka kũrĩ ithuĩ nokuo tũgũgũtũma. Haya, ũyũ arauga ndĩrenda kũnyitithania ciũria igĩrĩ haha. Hi Jenga, hebu niulizie daktari, mbona mimi nikiamka roho yangu inadunda sana, sijui mbona, na inawacha after some minutes, please help. Na he ũngĩ nake haha ũrauga, aha, kegwire. Mimi huwa ninasikia kizunguzungu kila wakati na heartburn. Shida inaweza kuwa ni nini? Best. Ĩno thĩna wa mbere ĩno tũrauga palpitation. Palpitation nĩ ngoro gũteng'era, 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 gũteng'era. Na especially ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩmanify he kaũndũ kara irritate ngoro. Na nĩ kũrĩ ũrĩa physiological ngoro nĩ ĩrateng'era, kana mũndũ ũngĩ akwĩra ngoro nĩ ĩrateng'era, no aceka heart rate ũrona ngoro ndĩrateng'era. Anxiety nĩ itũmaga, na kĩrĩa gĩtũmaga especially wone ĩgĩũka rũcinĩ nĩ tondũ kĩnyamũ kĩrĩa twĩtaga the cortisol hormones, iria twĩtaga the stress hormones rĩ, cikoragwo ciĩ highest rũcinĩ, nĩkĩo twagaga toro rũcinĩ. Na angĩkorwo nĩ ĩraga rĩ, mũndũ ũyũ rĩngĩ ena anxiety ya mũthenya ũcio. Na number one. Number two, no ĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ tondũ ndaigua ena, no akorwo rĩngĩ ena thĩna rĩngĩ wa ngoro, ta pressure kana kĩndũ ta kĩu, no akorwo na thĩna wa thyroid, no akorwo na tũmaũndũ tũngĩ tũrathiĩ. Na gwati ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ mĩrimũ ya meciria, mental problems, ĩ exhibitaga kana ĩkaga ta mĩrimũ ya medical problems. Tondũ gũturwo nĩ gĩthũri, ngoro gũteng'era, kũigua thiũrũra, kũremwo nĩ kũhuhia ciothe rĩ, no ikorwo nĩ anxiety kana ikorwo rĩngĩ nĩ thĩna wa kĩ. Nĩ athiĩ thibitarĩ acekwo, arorwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ũrĩa ingĩceka thyroid, thakame, ũmũceke kĩndũ gĩtwo cukari, ũmũceke pressure ũrĩa ĩikarĩte, ũmwĩke ECG. Na angĩkorwo nĩ thĩna ũroka maingĩ rĩ, nĩ ekaga nyamũ twĩtaga Holter monitor, tũgerie kuona ũrĩa ngoro ĩyo ĩrathiĩ within, like, nĩ ta 24 hours ũrĩa ĩre behave. Number two, ũyũ ũngĩ ũraria ũhoro wa kũrũngũrĩrwo rĩ, heartburn rĩ, mũndũ ũyũ rĩngĩ aya gũkorwo ena tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere. Nda yaku, gatathira ka mũndũ nĩ gakoragwo na acid ĩmwe nyingĩ mũno, na acid ĩyo no yũke nĩ ũndũ wa infection, nĩ irio iria ararĩa, nĩ ũndũ wa stress, nĩ ndawa iria aranyua, ona indo ta ĩno ĩ njohi kana kĩ, icio mũndũ areka atĩa. Ideally, ũngĩkorwo na stress ĩrakũgia mũtwe rĩ, nĩ ĩtendaga kũ affect nda, tondũ nĩ tũĩ mũndũ wothe nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo the brain gut pathway, na nĩkĩo wonaga ũngĩona mũtino ũtuĩkaga nda. Ũgatuĩka nda. Ĩĩ. Tondũ wĩraga hakiri irera mwĩrĩ nĩ tuona kĩ. So okorwo rĩngĩ uma na mathugumo off road, wĩthugumĩre nĩguo ũhũthe ũhote gũteng'era. Na digestion wambe wĩke atĩa? Ti hĩndĩ ya kũ digest, nĩ hĩndĩ ya kwamba gũteng'era. Wona gweka atĩa, nĩ tũgũikara thĩ tũthĩe irio. So all these, mũndũ ũyũ kaingĩ niĩ ingĩkwĩra one, oka acekwo kĩoro. Kĩoro tũraceka kĩrĩ na H pylori na indo ta icio. Onwo nĩ nutritionist aroka nĩ mĩrĩre kana nĩ kĩ, ndagĩtarĩ amuone na amũthikĩrĩrie. Ũngĩ sense more so ĩno nĩ kĩũndũ kĩroka rĩngĩ tondũ ena thĩna rĩ wa meciria rĩ, counseling, ndawa no aheo. Na andũ aya othe mararũngũrĩrwo nĩ tugaga mekwo kĩndũ gĩtagwo endoscopy kana OGD, nĩ kamera ĩikio ĩrorwo kana hakĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna. He ciũria ingĩ ngũnyitithania igĩrĩ, no tũtanakinya ho, ũhoro wa kũrũngũrĩrwo nĩ wambatĩrĩte mũno. Mũno. Mũno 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 mũno. Ũkaigua ũyũ ndarĩaga ngwacĩ, anga ndarĩaga ndũma, ũngĩ nake anga arĩa anga kĩ arĩa matharũ nĩ acũnagwo nĩ ini. Rĩu I know somebody who cannot, ndĩnjũĩ mũndũ ũtangĩrĩa thũkũma. Ĩĩ. Ehe. Ndangĩrĩa thũkũma. Ĩĩ, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Thũkũma ũguo ahutie thũkũma, immediately akũgĩa heartburn ĩho, ũraigua atĩ nginya mũgongo nĩ ũratura. Haya, ũngĩ nake biribiri, mũngĩkĩra anything, mwĩkĩre biribiri, nĩ ũndũ ũmwe na kũmwĩra ndakarĩe mũthenya ũcio. Heartburn ici nĩ ciongererekete mũno. Na rĩrĩa ũiguaga mũndũ auga atĩ nĩ ndĩracũnwo nĩ ini, atĩ agacũna mũhu. Agacũna mũhu kana akanyua iria. Kana akanyua. Rĩgĩkamwo. Ĩĩ. Rĩu atĩa, cirauma kũ heartburn ici? Irauma kuma maũndũ maingĩ. One, no ikorwo ikiuma kũrĩ system itũ rĩ, Kenya rĩ, tuge twĩ ta bũrũri rĩ, mĩrimũ ya infection ya nda nĩ yongererekire. Number one, tondũ nĩ twaremirwo nĩ gũ control maĩ ma kũnyua na mai cianyitana rĩ, nĩkĩo gũkũ ũtũraga ũiguaga H pylori cihũrĩte pharmacy. Ũngĩũria andũ aingĩ nĩ mekuoya nĩ inyuĩte kiti ĩyo. Number two, andũ magũikara ta thiia ci ũgwati-inĩ iteng'eretio nĩ mũrũthi, mental stress na anxiety. Kata maũndũ maya ma two term na one term manyitĩte andũ ũru mũno. Mau rĩ, no nginya mũndũ wothe aikare uge ũrute harĩa ũngĩhota na ũrĩa ũtangĩhota ũtigĩre, ũtigane naguo. Ona mahoya ma rũcinĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai akũhe ũhinya wa kũmenya maũndũ marĩa ũngĩcenjia na marĩa ũtangĩcenjia. Ici mũndũ angĩanjia kwenda, mwĩraga ndũe kura, ndũtigane na maũndũ mau mangĩ. Number one, ũcenjie harĩa ũgwĩka ũrĩa, tondũ andũ mena stress, tondũ andũ nĩ mahiũhĩte mũno na ti gũkĩenda. So mental stress tũmenyerere. Three, ndawa. Ũkoraga andũ, mũndũ atũire gwake nyũmba na ndawa itekũgweta, cia mĩtwe, cia nda, cia kĩ. Self medication nĩ ĩra lead. Diet, diet, either diet ĩkorwo nĩ mũndũ ũrarĩa irio processed, nĩ mũndũ ũrarĩa irio ciĩna chemicals, nĩ mũndũ ũrarĩa irio ĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ ĩrindaga na kĩ na maũndũ macio. So yongerera kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ, tiga gwĩthondeka. By the way, ndawa ici tuoyaga cia ciriciri na gũkũ pharmacy atĩ tondũ twĩna acidity, atĩ niĩ nyuaga tawa kana rĩ, ndawa icio actually cionanĩtio nĩ njũru mũno. Kũngĩkorwo na kĩndũ kĩrarehe cancer nda ĩyo, nĩ increasaga risk, nĩ ithũkagia ũgwati wa kĩrĩa gĩ thĩiniĩ. The solution harĩ ũrigitani ti ndawa, nĩ wambe ũmenye nĩ kĩ kĩu kĩrarehe thĩna hau gatagatĩ-inĩ. So ingĩmwĩra, wagĩa na thĩna wa nda, tondũ cancer no cigĩũkaga ũguo, amba ũtige gwĩthondeka, teng'era thibitarĩ nĩguo ndĩgĩtarĩ agũceke, amenye kana nĩ ũgwĩka atĩa. Na gũcekwo kũu gũkoragwo kwĩ approach ciũkĩte different, tondũ nĩ gũgũkorwo na thĩna na meciria. Tũmenye ũrĩa tũgwĩka namo tondũ nĩ marehire thĩna ĩĩ, matũra-inĩ. Haya, ndĩrenda kũnyitithania ciũria igĩrĩ haha. Huyo arauga, "Doc, mimi shida yangu ni kujikuna mwili wote na nikimeza cetirizine inatulia for 2 days, then it reoccurs again. Please nisaidie, daktari." Na kĩo ũngĩ akauga, "Mimi shida yangu ni nikioga, nikitoka kwa bafu najikuna mwili yote. What could be the problem?" Twanjie na wa mbere. Ũyũ wa mbere ũrethũa na ndarauma rĩngĩ rash, no gwĩthũa araikara agĩthũaga rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ. Mũndũ ũyũ kĩrĩa twĩkaga na nĩkĩo boring kĩrĩa, tondũ hatirĩ test ĩmwe tũngĩgwĩka atĩ ũguo tũmenye allergy nĩkĩ kĩrarehe, nĩkĩ kĩratũma wĩthũe. Nĩ tũroraga kũrora kana hihi nĩ mĩrĩre. Irio ici nyingĩ tũrarĩa rĩ, nĩ ikoragwo na protein, na thĩna wa protein nĩ atĩ nĩyo number one causative ya allergy. Nĩ hinya mũno ũkore mũndũ wĩna allergy ya ngima, wĩna allergy ya gĩtheri. Kaingĩ ũkoraga mũndũ nĩ nyama, nĩ iria, nĩ dairy products na indo ta icio. Tu nĩ twĩkaga logging ya nĩkĩ ararĩa, na especially proteins. Number two, ini. Wanjia kũgĩa thĩna wa higo kana wanjia kũgĩa thĩna wa ini, kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ gwĩthũa, gũtũra wĩthũaga wĩthũaga, no nĩ ini na higo ciĩna thĩna. Na especially mũndũ ũkinyĩte hau rĩ, nĩ harĩ ndawa tũmũheaga. Na so niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra, tiga kũnyua gatawa kau ũranyua gareta cetirizine. Cetirizine nĩ ndawa njega, nĩ cetirizine nĩ ndawa ya approve-ĩtwo nĩ FDA, nĩ ndawa tũmĩtaga second nĩ second generation ya antihistamine ka allergy. But kĩrĩa ũreka, ũrakora nyũmba ĩna ndogo, ũkahinga mũrango rĩngĩ na ndũĩ nĩkĩ kĩu kĩrahĩa thĩinĩ. Teng'era thibitarĩ, onwo nĩ ndagĩtarĩ amenye gwĩthũa gũkũ nĩkĩ kĩrarehe thĩna. Ona rĩngĩ no ũkorwo nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũkoragwo na ngũkũ, rĩngĩ nĩ mũndũ ũthiraga na irio cia mũtutu na kĩ, ikorwo nĩcio. So ũka ndagĩtarĩ akuone, agũceke, then akuonie, tondũ long term ti ũtũre ũnyuaga cetirizine. Long term nĩ tuone solution na tũtigane na ndawa. Now harĩ mũndũ ũyũ woria kĩũria gĩkĩ gĩa kerĩ oria, Arauga arethamba, akiuma bavu no kũrũ kũrũ kũrũ, gwĩthũa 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 gwĩthũa. One, nĩ ahorahorie maĩ make. Mũndũ ũyũ kĩrĩa areka, ena maũndũ merĩ most likely areka. Areoga na maĩ mahiũ mũno, na weoga na maĩ mahiũ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũriaraicaga kana sensor iria tũkwaragia rĩ, nĩ ciriaraicaga haiya nĩ kwahiũha. Mwĩrĩ ndũĩ nĩ kwĩyoga, ũreciria wĩna gũkũ Sahara, kũndũ kũhiũ mũno. Na so mwĩrĩ rĩ, ũgatũma nyamũ ciĩtagwo histamines. Histamines cioka ngothi-inĩ yaku rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ itue ngothi yaku more porous, so you lose heat, na nĩguo ũiguaga nĩ gũthigina na kĩ. Na so ĩyo nĩ number one ĩrĩa ĩngĩtũma eyoga agathigina. So ingĩmwĩra agethũa, so nyihanyihia heat ya maĩ maku. Number two, tiga kũhũthĩra thabuni wĩna mĩnungo, any scented soap, tondũ no gũkorwo ũrahũthĩra thabuni ĩ atĩ maraci atĩ kena kaũndũ ũiguĩke wega, no mwĩrĩ waku nĩ ũra react nĩ ũndũ wa maraci mau. We see it harĩ maraci, harĩ perfumes, harĩ maguta na harĩ thabuni-inĩ, ona actually harĩ detergent ya ũmwe ici ithambagia nguo citũ. So wĩyoge na kĩbandĩ, ũhehahehie maĩ wone, na angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrethũa mũciĩ ũcio rĩ, it is most likely thĩna ti maĩ, thĩna nĩwe, na then wone ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Okay, ĩ o tũgĩthiĩ tũgĩtirihaga ũũ, akauga, "Njenga, niĩ ndĩ mũthuri wa mĩaka 64 na kuma mũtumia wakwa akua, narĩ mwega mũno, ngĩetha ũngĩ no ndiganagĩra na niĩ rĩu nĩ twatiganire. Kuma hĩndĩ ĩyo ndikomaga, ndĩraigua ta ngũgũrũka." Nĩguo arauga, "Ndĩraigua ta ngũgũrũka kĩongo na ndio sorry, we kĩu ndigũthoma." Uga ndarĩ mandacu, akoria ngwĩka atĩa nyuma wa gũthoma ũrĩa andĩkĩte. Kĩu nĩ kĩa ngora off guard, no ndarĩ mandacu. Nĩ mandacu. Egwĩka atĩa? Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuana na atuone ũmũthĩ, atige kũmamĩrĩria. Njenga, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme, na mũndũrũme ombĩtwo solution, problem ĩgĩũka akahota kũgĩa na ũhoro wa gũsolve. Na the problem we have nĩ atĩ mũndũrũme ndoĩ kũdeal na solution atarĩ na anja. Ũngĩrora ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo in Europe, especially in the UK, nĩ kuonanĩtie andũ arĩa meyũragaga mũno nĩ kũremwo nĩ kũndiru na thĩna wa meciria nĩ arũme. 70% ya andũ arĩa meyũraga harĩ andũ 100 ĩkoragwo arĩ arũme. Na arũme twĩ thĩna mũno mũno mũno, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona ciana citũ cia tũhĩĩ ta rĩu gwitũ Gatũndũ North meyũragire mũno nĩ tondũ tũtirĩ tũtihotaga kũdeal na stress. Mũthuri ũyũ kĩrĩa ekire rĩ, mũtumia arwara akua na nĩwaigua nĩ mendaine mũno rĩ, nĩ arwarire, nĩ agĩire na grieving. Na agĩa na grieving rĩ, nĩ kuga nĩ anjirie gũcakaya. Na gũcakaya gwake gũtia directirwo wega. Tondũ nĩwaigua eciririe solution nĩ kũhikia ũngĩ. Na thĩna wa ĩyo yagĩa rĩ, tũciĩtaga rebound relationship. Na rebound relationship nĩ ndigano ũgĩte relation ĩngĩ. Tondũ ũreciria hakiri ciaku nĩ igũ compensate expectation ikaga kũ meet. So mũthuri ũyũ nĩ akĩgĩa na depression, akĩgĩa na anxiety na insomnia, kwaga toro. Mũthuri ũyũ angĩaga gũcunga rĩ, no agĩe pressure, no agĩe cukari, no agĩe na mathĩna marĩa mangĩ. Na mũthuri ũngĩrora na especially mũndũrũme part ĩrĩa tugire toro waga hinya wa kuonana kĩmwĩrĩ kana wa kĩhiko nĩ wathira. Tondũ Ohio University nĩ yekire ũtuĩria ĩkĩona maũndũ merĩ. Twakoma wega rĩ, hormone ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ĩtagwo luteinizing hormone ĩrĩa ĩteithagĩrĩria testosterone production kuma hakiri-inĩ rĩ, nĩ yambatagĩra mũno, actually magire surge. Na hormones no, na testosterone igoka. So mũndũrũme ũtakomaga wega nĩ tũkugĩte nĩ agĩa na thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ. So tondũ na ũmenye kuonana kĩmwĩrĩ kũhũthagĩra up to the sixth sense, gũtirĩ kĩndũ gĩtahũthagĩra. So mũndũ ũyũ agakorwo ena thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ. So ũngĩmwĩra ũka tũkuone, ũyũ nĩ ekwenda multidisciplinary approach, onwo nĩ ndagĩtarĩ agĩcekwo medically, nĩ ateithĩrĩrio na ndawa na acoke onakorwo either nĩ ndagĩtarĩ wa kana nĩ psychiatric ũkũmuona. Na ti kũgũrũka, ti kũgũrũka mũgũrũku, tũtige primitive thinking atĩ watũmwo kwĩ ndagĩtarĩ wa meciria wĩ mũgũrũku. It's outdated with time. Na acoke onwo nĩ psychologist, counseling, nĩ egũteithĩka. Na inyuĩ mũciari ũmwe ũthiĩte akauma mũciĩ, ta cokani mũciĩ, tondũ okorwo nĩ mamu wanyu watigirwo nĩ arwarire meciria na mũtimenyaga, akorwo nĩ baba wanyu watigirwo nĩ arwarire meciria na mũtimenyaga, na nĩkĩo ũraigua mũthuri wake express. There are so many of them mĩciĩ gũkũ mĩciĩ-inĩ, mũndũ aratigwo nĩ mwendo wake, na aya ti mũndũ maroyanire ira. This is somebody makoretwo nake over 50 years. Na mũndũ ũcio waga kũmũcunga, ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩa depression, nĩ agĩa cukari, ndakomaga, ũkaigua ona nĩ gwathũka. So cokani mĩciĩ mũrore ĩ mami atigwo rĩ gwathire atĩa, ĩ baba atigwo rĩ gwathire atĩa, because we are having issues. Na kwanja ũhoro wa ciana, mathiko makĩrĩka ũguo, wa US agacoka US, Very true. wa UK agacoka, arĩa angĩ maikaraga nja ya hau, o mũndũ agacoka agathiĩ maũndũ make. Nĩ tondũ nao marauga atĩrĩ, ona ithuĩ twĩna tũrĩ agima na twĩna mĩciĩ itũ. Very true. No nĩ mariganĩrwo nĩ ithe ũcio wao, and especially arũme matigwo nĩ atumia. Wi tukorwo na thĩna mũnene mũno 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 mũno. Ta imagine mũndũ wa mĩaka 70 ũtarĩ werugĩra, to mũtumia nĩ athiĩ ũcio abocwo acoke riko. And that's why ũrona mĩciĩ mĩingĩ ĩna mathĩna. Ũkona mũndũ athũkũmire nĩ mũnene hana, no agathira ũguo tondũ nĩ wekire atĩa. It is very sad. We wĩ mũciĩ na kũu nĩ kwanyu, coka mũciĩ wambe ũmenye mũciĩ ũhiana atĩa. Ithuĩ ageni rĩ, twarĩkia mathiko no gũthiĩ tũthiaga. It is very sad. Ah, nĩũĩ kĩndũ kĩmwe kĩrandakarire na ndĩramakire handũ ndĩrarĩ, atĩ mũndũ pakĩte ciĩtagwo atĩa ngari ici nene, itekũgweta rĩtwa. Ĩtagwo ngari mũthuri. Ngari mũthuri, gĩtonga kĩnene mũno Nairobi ĩno, arainũkire arahenũka ũrĩa mũndũ ahenũka, arona nyina akomagĩra ma kĩrĩa ngũnia. No nĩ nĩkĩ twetuire atĩ ithuĩ tũti mũtumia waku ndaingĩraga bedroom ya nyina, sister ciaku itingĩraga bedroom, we thiĩ ũingĩre bedroom ya thoguo ũrore thoguo aikaraga atĩa. It is very sad tũkĩgĩa this, no hatirĩ thĩna. Mami cũcũ atũraga njĩraga rũitara rũthekaga rũrĩa rũrahĩa. Tokona nĩ ũrĩhĩa ĩ. Na ciana ciaku irathoma, life nĩ monkey see, monkey do. Akorwo mwana waku nĩ arona thoguo ndũmũtĩkagĩra kĩa, we no gũthiĩ ũthiaga na kũu na maũndũ rĩ, onawe rĩ ũkaingĩra hau mwana ageka atĩa? Gacaikũ gatarĩ kega. Believe it or not, ndagĩtarĩ, ndagĩka citũ nĩ ciathira. Aya. O hĩndĩ twanjia. O hĩndĩ twanjia. No ngwendaga tu kũnyitithania ciũria igĩrĩ na arua, ũtũcokerie quickly. Mimi naumangwa na kichwa na kusahau haraka, what could be wrong? I'm 17 years old. Ũcio ũngĩ nake akauga, hello, mimi shida yangu huwa naumwa na kichwa sana, nikiwa kwa jua inauma kabisa hadi macho inauma, nasikia baridi, inauma na huwa inauma hapa mbele na side moja. Sina shida inaweza kuwa ni gani? Na akauga atĩ nikifikiria sana inauma. So aroria egwĩka atĩa, na arauga nĩ akomaga wega, arauga ninalala like 8 hours. What could be the problem? Ah, tũmanyitithanie erĩ tuge, especially erĩ nĩ mekwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, na mekwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ erĩ mena gathĩna common. One, ũyũ ũra mbere ũraturwo nĩ mũtwe na kũriganĩrwo rĩ, most likely mwana ũcio, ũrĩa mwana ũcio nĩ athiĩ arie na the guardian, either nĩ mũciari kana mũndũ ũrĩa confident wake, arehwo thibitarĩ, tondũ most likely gũturwo nĩ mũtwe kũrĩa kũ affectaga memory rĩ, most likely mwana ũcio ena mental stress, hena kaũndũ karamũgia na gatarahota gũ concentrate, anxiety, indo icio. By the way, mĩtwe mĩingĩ rĩ, tũmĩtaga primary headaches rĩ, ĩrehagwo nĩ ũndũ wa stress, ĩrehagwo nĩ ũndũ wa infection, ĩrehagwo nĩ ũndũ wa tension ĩ mũndũ enayo, na migraine na indo ta icio. Ũyũ ũngĩ ũrathiĩ riũa-inĩ aturwo nĩ mũtwe akaremwo nĩ kuona rĩ, na wake nĩ ekwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ still ekwo evaluation. No kaingĩ mũtwe wa riũa-inĩ ũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wahĩa nĩ riũa mũno rĩ, hakiri itwagwo na thakame nyingĩ mũno, so what actually happens nĩ atĩ nĩ ũruzaga a lot of fluid, ĩ tondũ nĩ waigua mwĩrĩ nĩ wageria gũ control temperature mũtwe ndũgagĩcure. Then kĩrĩa kĩngĩ gĩkaga nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na so many histamines iria iroka kũhingũra mĩkiha ĩyo rĩ, nĩ side effect ĩkoragwo arĩ gũturwo nĩ mũtwe na rĩngĩ kũira ngoro. Maitho maratura tondũ nĩ ũraremwo nĩ kũ nĩ kũ adapt to that. Na ĩyo ngĩmwĩra, akorwo no nginya ũkorwo riũa-inĩ, ĩkĩraga kũbia na wĩkĩre sunglasses, angĩkorwo nĩ wonetwo nĩ ndagĩtarĩ waku wa waku nĩ akuonete na gaka evaluate na akona hatirĩ ũndũ mũnene. Okay. Ĩĩ. Nĩ ndona Kate na mũndũ ũgwĩtwo Ikua nĩ makinya. Yes. Momĩte ta tothi ya iyo, methambĩte gwĩthamba nĩ tothi ya iyo, nĩwe tiga wĩũmĩte kũma. Ndagĩtarĩ, mere kwa hĩri. Ĩĩ. Na rĩu ndũrĩ kahigo, rĩu wĩ harĩa Ndenderũ, ũgĩthiĩ Ndenderũ? Oh, tũgĩthiĩ Ndenderũ, actually mũhaka-inĩ wa Ndenderũ na Rwaka. Njokie ngatho Mike nĩ kũnjĩta rĩngĩ, na mũthikĩrĩria na mũtwĩrori nĩ gũtũhe matũ na maitho make, na tũkĩhope nĩ twamũhe no nĩ egũgĩka kaũndũ, tondũ regeca ĩno yothe hatarĩ gũ take action nĩ yũragĩra thĩ. Ah, na ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center kana Hospital. Twĩ harĩa wahĩtũka Gacarage umĩte Rwaka, stage ĩtagwo Kamũtĩ-inĩ. Mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ St Peter and Ann Medical Center Rwaka Facebook. Ũngĩenda kũhũra thimũ nĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Okay. Ĩĩ. Niĩ twauma haha na ndagĩtarĩ nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Limuru mathiko. Very true. Twathike mũthuri, mũrata witũ ũrahurũkire, na tũthiaga kĩama nake, wĩtagwo Frank Kago. Arohurũka kwega akuraga. Gĩtarĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ. Ira tũrarĩ Likoni, kwenda kũmenya rĩtwa Likoni rĩmanicaga atĩa na nĩ atĩa gũthiaga na mbere. Ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi aratũtwara kũrĩa gwĩtagwo Mũhotetũ. Mũhotetũ. Mũhotetũ ĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia ya ithũĩro, Laikipia East. Na kaingĩ gũkũ moĩkaine na ũrĩmi, na mũno makĩria ũrĩmi wa mbembe. No mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi nĩ athiĩte kũu na akaranĩria na aikari a kũu. O mũno mũno tũkwenda kũmenya, tũrenda kũmenya kũndũ gũkũ gwĩtagwo ũguo nĩkĩ. Koguo twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Mũhotetũ. Immediately tũkiuma Mũhotetũ, Kate na Ikua nao megũkorwo magĩgũtwara thĩinĩ wa uge waku. Ririkana namba itũ ya SMS nĩ 22488. Aranĩria nao thĩinĩ wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtindie thayũ, mũngĩrori marũgũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you my brother. Thanks bro. Sana, sana, Ĩni, sana, ĩni, sana. ĩni, ĩni, asante.